Timu ya Gor Mahia nikinyekire ikinya ria gutetera na kuhota rigi nene ya KPL kimera giki kwa rita 18 thutha wa guthuguna timu ya AFC Leopards na bao 3-1 bikero ni gia Kasarani. Imwana cia kocha Hassan Octeni o mahingoria mirango ya bao kuhitukira muthaki Kipkirui gibindi-ini kia mbere. Thutha ucio muthaki Jacques Tuyisenge abunga bao ya keri gibindi-ini gia keri kwa mbiriria. Timu ya Kogalo ni yonanie muthako mwega kuri timu ya AFC iria kwenyeragia iruru kiharo-ini gia Kasarani. Ukinyira ndagĩka-inĩ ya 27 muthaki wa mbĩtĩka ĩno Kipkirui ni abungire bao yake ya kerĩ mbĩtĩka-inĩ ĩno thutha wa kwamũkĩra mũbira mwega kuma kũrĩ muthaki Francis Kahata. Kumana na ũhotani ũyũ Gor Mahia matongoretie rigi ya KPL mena pointi 69 pointi 8 mbere ya Bandari arĩa maikaire namba 2 metha-inĩ ya maumĩrĩra. Ona thengia wa muthaki Dennis Oliech kwaga gũthaka ngucanio ĩno nĩ ũndũ wa nguraro, Gor marogotire pointi 3. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri.